Urute kahora. Urute one. Urute kahora. Urute kahora wose. Ndakure a brand new. A brand new one. Urute kahora. Na budo mwitoke nigetha amuthondekere mucibi uyu. Okay, amuthondekere mucibi uyu. Urute wothe. Asa ndikio thondekerwo. Aya, ruta igoti nigetha uhote guthinikira eno uingirie tare ruta wega chama ni tutire keguo ni heguo nie Thank you murori wakwa ngoretwo gikumenyithia ati mwaka uyu ni turathie site kuona site cia Promito uguo no tugondoka uko muno wa Nairobi nigetha thie tuone wira uria Jimmy Kago ni akorwo akiruta tukwiraga Promito wira wao ni wa guka na ndaiga njuke nigetha tukorwo tugikuonia kindu kiria urona maitho maku nigetha hote ukorwo ugitikia na ikutuka kundu guku nikuo Jimmy araka na ngwiciria gate ino titere ya kuria gitu kimende Jimmy is here na hey Jimmy karibuni we mwega kwa muno karibuni. Hey, this is a beautiful house. Na kajacket kero. Amuno. Ga ukomba. Ngegweta ndira bia. Hi. Very well. Karibu. Yes. Karibu sana. Unwe Tasha. Tasha ni ndiguwi. Tasha. Ni njui edida hi. Ora rwe bwetaga u. Thank you Jimmy. Niwe Anderson. Anderson ndimoi. Niwe John. Niwe Jimna. Niwe Winnie. Koigua. Winnie wana interact nake. Karibu sana. Thank you very much. Twi guku. Na muci ucio ni muthaka. Before I ona twike maundu baria mangire muci muthaka. Ni kamuci werireria. Ni kamuci kega. Ni kamuci kega ona uria koretwo kinjira njuke on site ri. Ndo na hena maundu mega ingiona. Exactly. Na riu site ici nona toka riu tugakorwo twina Tasha na Winnie ri. I think ni undu mwega. Ti utida kuria na gurukia. Na buda. Utiga buda ribugurukie. No mundu ratinda agitware karito ri niki magikorwo makiendaniria anaigirerwo nake ni anyuaga anyuaga. Yes sana. Thank you. Guku gwitagwo Ruiru. Okay. Nikuo tukoretwo ni one of our sites. Okay. Tukoretwo twina mwaka uyu nyumba ino turakagira one of our customers. Okay. Who equally doesn't live here. It's a 4-bedroom house. Ngukuonia thiini. Na ndiko isegato na 4-bedroom houses. Tondu mundu ina twana kuma twiriri kana tutaturi no akorirwo na bedroom tainya tau twaku ni tuigana ndingigweta Tasha hacoke gakunjurira tuigana ndokorutira kaja gwikoria gotare muthomu tere mundu gicagio ngiendirie muiritu ri no twike riu ndiwe uramwenda ri riu ndigetha nguthuki ndokaga kwira mugaitha wake badi Joki bana athia Joki bari okuo ye wotu gaitaga riu uranjikaire oguo reke andika ngakori kamwe kuriti oguo gotare muthomu oka kumuhingisha so muci uyu ri we mwena uyu wa Ruiru is a 4-bedroom house. Okay. Ningugwetera project manager oro nigetha akwire exactly ni wira uriku tukoretwo tukiruta haha. Customer request ni akwenda nyumba teno. One of our designs with a bit of amendments kurigana na uria ndagetwika tailored. Agiuka kio ni akwenda tumwakira muci uyu. Riu turarikirie na arauga ni akuingira. Okay. Ona waingira thiini ni ukuona riu ni ambiriria nginyagia go set up nyumba yake. Ni uria twiraga mundu atiriri uma gwa gukombora. Besi cio arihaga landlord ri ukawambie guturiha. Ririo ni twarikirie tukimwira tukeka handover ukiuga aca ni mukangora thiini. Muko mihandro badeko. Na no wega. Right. Tondu ringi nake ni arenda kuheana notice kuri arakomborete nigetha mbeca icio ri ituike mbeca iria riu ari huthaga. You are very right. Kuriha kwa Promito. Riu kioneki giake ni kihingu. Na riu muci uri haha. Okay. Na ni complete. Na ni ngukuonia uria uhana. Is a 4-bedroom house. Okay. In a living room,
ena dining, living room na jenio sitting room. Mwitaga sitting no room. ndirathoma. Kuria Kimende. Ena kitchen. Ena cloak room ĩrĩa ya gũkũ thĩ. Na ena 1 bedroom gũkũ thĩ. Then 3 bedrooms kũrĩa igũrũ. Then ugacoka ugathiĩ nginyagia kũrĩa igũrũ piũ ugakora rĩu nginyagia kwĩna rooftop area. Rĩu rooftop area tukamwĩkĩra bit of terrazos naki kũndũ angĩthi kwĩhurũkĩra wĩ kũrĩa igũrũ rĩ nĩ ũkuona area ĩno yothe wone kamakizi yothe wone kũrĩa kũngĩ wone rĩu ũrĩa kũhana. So karibu sana. Thank you so much. Nĩ kũndũ gũthaka ona itegũtinda ngiuga maũndũ maingĩ mũno nĩ kũndũ gũthaka na nĩ mũciĩ mwega. I think ũguo nĩguo tũkorwo tũkĩreroreri ũkawone mĩciĩ ĩrĩa ĩrakwo. And twambĩrĩria conversation ĩyo ĩrĩa tũkwĩraga twambĩrĩria rĩu nĩ mwaka nĩ wakinya wa gatatũ. Nĩ ũrĩ waka. Rĩu nĩ mũndũ woka kũhandĩrwo ova nyũmba. He mũndũ ndĩronire andĩkĩte comment-inĩ ciaku akandĩka ndĩmwĩroreire mĩaka 5 na nginyagia construction account niĩ ndirĩ. Niĩ ngũrani yakwa na kamũigua nĩkĩ. Kamũigua mbere yaku tondũ rĩambĩrĩirie gwakĩrwo na nĩ kũrĩkĩrĩra ĩrarĩkĩra. So kanguonia ũrĩa kũhana icon wa mĩenda ũguo nĩgetha no rĩu tũkwamba kũmĩ hand over oro haha njoke nguonia nĩ atĩa. Ũyũ nĩwe wĩtagwo Shira. Shira kuhĩrĩria haha. Shira nĩwe ũkoretwo arĩ project manager and the lead architect. Lead architect. Nĩ mũthomu ũguo. Kũmĩcora andũ arĩa thau matikora mbere rĩu nĩ gĩthomo. No andũ arĩa matarĩ ta wani na bunda mũndũ tangĩrũgamia mwako. So I'm the client representative. Okay. So me, I'm the one now who ensures that everything that is done on site is according to what the client wants. Okay. So mimi ndio nafuata na Sheila. Okay. Sheila to follow with the Sheila nakuja huku sasa. Yes. Okay. So Sheila is on the ground to oversee everything that is taking place on ground. I'm the one who gets the reports from Sheila, and once the client confirms something, like now the tile selection, if I come to the site nipate tiles zimewekwa si zenye client alikuwa anataka, so I'm the one to follow up with. Okay. Yes. Hey, ndikumoria kingi. Ni maranjira no thaka. I think Jimmy now I think we are satisfied because tumekuwa tukimaelezea what we have been doing. That every project has an account manager, it has a project manager. Okay. Of course, there will be an architect for that particular project. In a QS wayo to ensure exactly the qualities, the variations, the postings are adhered to. And of course, there are shared services like the engineer, the finance people, they get a proper flow. Okay. So now Tasha was the first account manager, then handed over to Edna. Okay. Edna, they have been working with Shira. Okay. Now Shira will come on the ground to ensure the quality is good, the tiles are good, the design the construction so the entire project management exactly all that information now what Edna kugaga na pass that information to Edna. Okay. Now Edna no maradia na client okay all the time dreda maragi maya dreda gypsum hano kio bure wore query. Okay. Later horo igyo had of unfortunately now the client could not be available but for that reason aratuhe mundu uria okureceive. Okay. Na ndakwira already ni augire tutigithangite agwire had over tukamukora thini nigetha maingagirie indo ciao. So what we could do we'll do a handover here. Okay, okay. Nigetha tugutware thini one nyumba iyo iri hana. Okay. Then you to comment uri hana oro. So I'll ask the PM to present it to the karibu sana. I'm receive na kemwire riu no mahuthire nyumba officially. So on behalf of the Promito company, we want to hand over the house to our client. We hope she makes the home she makes a lot of memories in her new home and that she enjoys her stay. We've had a very nice and warm relationship throughout the process, and we are happy to have handed over the house. Thank you. So now we want to hand over officially. Let's have the scissors. So now officially tukenyite mwalimu wa math hapa wapi. So now we want to hand over this house officially. You can use it comfortably. Sasa sisi tunaondoka site kabisa, hatuko hapa. After this and we do this in 3, 2 and 1.
Kararĩhĩirwo. No mũndũ ũhonokio wambia gũcoka thĩ nĩ ũritũhaga. Ũyũ nĩ watũhunjagia ũhoro wa holiness. Nĩguo na ndangiuga ithe nĩ bongo the father. Karibuni. Asante sana. Oh, these are very ona nĩ igĩrĩte. Ũrĩa kugaga. Augire mũkani hand over thĩinĩ rĩu. But officially umuthi nĩrĩo tũrehera site-inĩ. So nĩwona nĩ ararehire furnitures ciake. It's a very beautiful place. Nĩwona comfortably it can have how many 1 2 3 4 5 6 7. Na space bado no nene gũkũ ũguo. Gũkũ nĩ maũndũ manene ũngĩka. No me convert ĩtuĩke tarĩ gym. Okay. So this is the living area yake. Nĩwona the gypsum ũrĩa ũkũiguaga the PM akĩgweta. Nĩ choice yake mahũa ma gypsum ũrĩa kwenda maikare. And then when you are there you can be able to see the dining. Okay. Na rĩu nĩwona ena dining nene yake. Wow. So you can also access na nĩwona nĩ ĩraiganĩire nginyagia furnitures ciake, the table, everything. Rĩu haha nĩ ũkũgĩa na see the kitchen. Yes. Wow. The open kitchen. Na already nĩwona nĩ ambĩrĩria kũmĩhũthĩra, so the facility is okay. Okay. No nĩ ithuĩ tũkũrugĩirwo. Nĩ ithuĩ tũkũrugĩirwo. Kũrĩa ndũĩ kĩmende tũtiahotire kũrĩa. Ndienda kwaria maũndũ maingĩ mũno tondũ mwaka ũyũ wĩna maũndũ maingĩ. Thank you. Tugagucokeria ngatho cia mwanya muno ni mwĩhoko waku maundu maku ni mathite na mbokoro makigacira na Jimmy Ndĩikara ngĩgucokeria ngatho ni tondu mwaka ũyũ ndironeka gũthiĩ site-inĩ ciaku nigetha ngakĩone ũrĩa mũrakorwo mũkĩruta wĩra na nĩ njoketie ngatho cia mwanya muno. Master nĩ oke na karatu ke hahai gaka nĩ gataka oya ũguo master oya getagwo ka darubini. Darubini. No master uria maundu maku magirite kota kiri gakwa kamaguta guku wa mugu na to nginya ũgĩcaine by the way ndaga atindikare ha muciĩ ndiendaga inegene ũndũ kana rĩngĩ no karĩ rumana kana karumane rĩu handũ ha kũnyitwo nĩ stress rĩ ebira mũgu kairumagwo nĩ ciana ene makaruma nao wenyewe kana kale kothe gũtirĩ ũndũ ambagĩrĩria karĩa kangĩ nake man Njoki ena t-shirt ya kitenge. A serious man indeed. Hey. Kale ya gũthiĩ mũgũnda ĩno. Ya gũthiĩ mũgũnda. Ĩto ĩna mahuti gũkũ. Tukĩhandwo na mahuti na kũnyitwo. Na naonekanĩte ũkomete mahuti-inĩ mau tondũ na nginya me njuĩrĩ-inĩ. Nginyagia gũkũ njuĩrĩ-inĩ rĩ. Tukĩra mahuti-inĩ. Rĩu nĩ ũgwĩthamba ũmũthĩ? Mwĩrĩ? Ĩni. Wacithekeire babu. Ona maĩ ndĩrakũnyua. Mũndũ aigire ndekwenda maĩ gwĩthamba nĩ kamũigua. Ndiũ nĩkĩ gĩatũmire arege maĩ. Nĩkĩ wareire maĩ ũguo? Mwarema niwe maĩ nĩkĩ? Rita rĩaku rĩa mũico gwĩthamba nĩ rĩ? Rita rĩaku ũrona tarĩ mĩeri igana mĩthiru kuma rĩa rita rĩa mũico gwĩthamba? Ndũrĩ wethambaga? Wĩkaga atĩa? Nĩ magu Anahĩrĩte Mombasa gwĩthamba. Kahiũ ma ngahinya mwĩrĩ ũcio ngahinya ũguo ngahia gĩtambaya. Ndwĩthambaga rĩu we? Rĩu ũmũthĩ hwainĩ ndũgwĩthamba ũgĩkoma? Ndĩthamba niĩ. Ona nĩ njuma ngora kwa kanja hiyo gĩtambaya gĩtauro. Ũyũ Jimmy Ukagoni ũyũ? Wĩtagwo mambo. Tiga kugora gũtarĩ. Na nĩ ũregaga gwĩthamba nĩkĩ? We ndũkĩgĩa gĩko mũno. Rĩu no ngĩthamba rĩ nĩguo gũgĩa na gĩko. Rĩu ũgũtũra na gĩko? Mũthambĩro wakwa nĩ very funny. Tondũ wĩkaga atĩa gwĩthamba wakinya gwĩthamba? Mũndũ mwĩthambi cyane. Ũgwĩthamba kũ? Ũguo ndĩthamba. Ngehutia haha ũguo ngeka ũguo na ukauma mũciĩ. Si bethambaga atĩa ũyũ? Nĩ ũĩ? Atĩ angĩhutagia atĩ oro haha na ũkehutia mũtwe na haha hangĩ na gĩthũri. Afu nĩ ndĩnjĩrĩga gũthiĩ gwa Kamũigua ndathi gwa Kamũigua nĩ riotaga
arutite nguo ciothe akaruta nguo ciothe ati ndaiguire ati ona agithie kioro ri ati urutaga nguo ciothe ukamba ugaciga hau njo gacoka ukaingira kioro ndwitigagira mungicemania na kana uraigua ati akomete riũa-inĩ ati nigetha mũgongo wote riũa na ti ndeto cia nginyanĩrio ũyũ ndetigwo ndagũkorire acigĩte ciothe ati akomete ũguo ati mũgongo wote riũa nĩ vitamin D wethaga nĩ mwana hehũke tarĩu ena kĩhuti nĩ aranjĩra atĩ thiĩ ndĩmwethere gakĩrathi twĩrĩ twa kaviena kĩhuti kĩu gĩthire na rĩu master nethambagwo mũthenya rĩ ũngĩmũtara atĩa tarĩu we wethambagwo mũthenya tarĩu master ithuĩ twĩthambaga mũthenya tibianga ithuĩ anga nĩ twĩthũkagia maĩ nĩ nyona ũkĩre rũcinĩ wĩthambe na rĩu hwaĩ-inĩ ngũthio ndĩthambe nĩtigũthũkangia maĩ na rĩngĩ mage rĩu makwa nĩ marengirwo tarĩu we wĩthambaga thutha wa thikũ ithatũ nĩ marengirwo okay we Njũkĩ wĩthambaga thutha wa thikũ cigana o wiki rita rĩmwe wiki nĩ njega wĩthambaga wiki rita rĩmwe aya nĩkĩo njũrie kĩũria we nĩ ũrĩ ndawa ya magego wĩthambaga magego aca nĩ wĩthambaga magego we ndĩthambaga nĩ kũhũna Njũkĩ nĩ wĩthambaga nĩ ndawa mũkinyi na ndawa ya magego ndũgĩa gũthamba tũrũgaga gwĩthamba nĩ ũkũnunga kanua wĩthambaga thutha wa thikũ cigana magego magego no ũthambie thutha wa thikũ igĩrĩ ũraga gwĩka ũguo nĩ ũkũnunga kanua chairman we wĩthamba magego thutha wa thikũ chairman cigana ndawa ya magego nĩnjarie kamũgui kana kĩrĩa kamũkinyi ngeka na ngaruta tũmaĩ tũkũu thĩinĩ ũgathera we master ndaigua ndethambage wĩthamba kĩatahũnĩte magego mendaga mũndũ ambĩte kũhũna mũndũ ambĩte kũhũna haya tareke tũrĩrie oro hau ũguo magego magũthĩnjĩrwo mathĩinĩ magũtumbũra rĩtegũgũtura na kĩ rĩtiagĩrĩirwo kwamba kũhutia atĩ nĩ gũthambio tũikare no wĩharĩ na mũno kwambĩrĩrie gũthĩgi kũrĩa tathiĩ ngari-inĩ hau hena mũcibi hau ũrehe gatagatĩ ona mũndũ ndonaga toro iego no rĩtũme nginya mũndũ ũgerengerwo tirega no rĩkũraga igo mũndũ wĩkaga ũguo wahuhia ũguo mũkiha ũrĩa ũrĩ kũrĩa wa thakame ũkanyitwo nĩ rĩo rĩu nĩkĩo gĩtũmaga wage gwĩthamba magego niĩ itakĩna maingĩ ndiũkaga ndaigua ũguo master arauga hatirĩ ma gũthambia nĩ manini maririo mothe kumagweta na moru mũno no we ũkĩrĩ na magego chairman ũrarega gwĩthamba nĩ kĩrĩa ũkĩrĩ na magego master menyaga araga gwĩthamba tondũ rauga ona ndakĩmarĩ we wĩna magego ũrori wa kaburia nyama harĩa kuo ndangĩhota kũrĩa nyama ona tũngĩmũhe nyama ndangĩhota kũrĩa magomanya matingiaga nyama atĩ ha magego ũngĩona mũndũ akĩaga kũrĩa nyama nyama ona ũtarĩ magego bata nĩ ikorwo nĩ hĩu
Ati iratu ici mekirite iria tugathie nacio kuhingura nyumba gwa Kamũigua. Ati no ni twagurire iratu cia guthi gwa Kamũigua. Nĩcie kũrĩa hoti-inĩ. Na nĩ tũrugaga tũbanga. Rĩu Jimmy tutiraki muthuri handu ha atindage na kiria ri. Ohage na mugoto ri. Uyu ni wa biũ. Chairman tokira. Ndukiambe ukire uguo rero. Ukira harukie kau. Aba hingure ucio wina guo. Aba urute igoti. Irute igoti nigetha hote kwa. Uyu ni wa Johana. Ndukiambe ukirute yo muko ucio mukuru nigetha ukue waku. Gaka kana kamukanda. Gũkũingĩra nĩ ũguo. Akũnyita mara. Ndukiuharukie nganango-inĩ. Ukanga. Ũkũhorekie mweri. Uthime nigetha riri aiko ni gubatara gutinio. Tinio. Niona ni gubatara gutinio. Taborute riri. Taborute uyu ungi Chairman. Tahingura tareke nguonie. Kuingira wega. Taborute riri Chairman. Aborute ucio ungi bina. Taborute ucio ungi nigetha one. Kenguonie Chairman. Nikenguonie thi ndira toni ndakurehera ndukengubange. Akiri yo ndenda guturira tha ici. Ndukimero riu uguo. Taborute ucio ungi. Tahinguraga ucio. Ramwena uria ukiruta rugama uguo. Francis. Gugutuke ciwe kihingura. Aya, taurute ucio ungi. Ruto ucio rekira mubuto. Aborute othe. Ruta kahora. Unyite wega ndugakigwe. Uyu wiyohanitie. Gwĩcia ndarutaga. Urute kahora. Urute one. Urute kahora. Urute kahora wothe. Ndakure a brand new. A brand new one. Urute kahora. Na mbudu amwitoke nigetha amuthondekere mucibi uyu. Okay, amuthondekere mucibi uyu. Urute wothe. Asa ndikio thondekerwo. Aya, ruta igoti nigetha uhote guthinikira ino uingirie. Tare ruta wega Chairman ni tutige. Kenguo ni heguonie. Aborehe ucio ndirakuonia. Kuringitha ta ucio uma naguo wiko ucio uma naguo. Ndukiurute. Onia Jimmy. No uruta. Onia Jimmy, muonie. Die da utanga. Nenda kutanga. Ikara haha. Nebe thiu jindaga. Nienge makira. Kego kujire. Ikara haha. Ekaterere. Aya Chairman. Ekatere nigetha uharukie tabothi ni kire shati ino. Utana harukie tabothi ni kire shati. Keguoni Chairman. One tathini keguoni hote guthinikira shati. Tabothi ni kire shati. Keguoni nigetha hote guthinikira ngunyitire. Ni kira gitoguthinikira igoti rya kirutwo rya kana. Igoti rya Aborute igoti nigetha uhote guthinikira wega. Igoti ritino ngagithinikira. One tare igige uguo ucio uigirire haria ni gucoka urikire. Kuruta guo ndikuruta. Gwikire kutana kwa kwena heho. Atiriri. Ini getha ugithakare. Bubuto yo karo wa Fosco Ndagama. Thinikira na guku thutha. We Buddha. Takio muthondekere mucibi nigetha riri. Nikiriri. Nikio thondekerwo ni riri. Ta muoni uria guthondekwo. Amba muthime Jimmy. Uka haha. Uthime nigetha amenyeke haria ukuingirira. Thinikira shati na thutha. Ithie kwiro thinikira shati na thutha. Shati ra uthinikira na thutha. Thinikira yothe na. Mundu arikaria. Akijeta kire gware. Irima riake tarikire haha. Ta mwikira irima haha. Buddha ndahenda undu riri. Mucibi uyu ri. Mucibi ura wika ni atiriri. Kenguonie. Tiga kura mbica state. Ikaga atiriri mucibi uyu ri. Mucibi uyu na haha. Uthii wohore gaka. Wohora ri utinie. Watinia ri kau kangi ucoke unyitithanie. Good. Ucoke umurehere.
kara habetere musibi tukire maka abo muthime twambe tuthime ndake beherie igoti riri Jimmy twambe igoti rikiri abo rute igoti nigetha uthimike abo thinekire na guku abo thinekire na guku thutha we muthe muthe niki urehire bunjo uguo kindu ta kiu kindu ta kiu uthi uthime riri uthime kanyamo karia ubatie gutinia uthi utinie. Thank you. Tia matinda makiuga Vasco da Gama nĩ kuga atĩ nĩ njega thiĩ uthime rĩu rĩ thinĩkĩra cati nĩ wathinĩkĩra cati ũyũ nĩ niĩ ngwendaga gũkũnjĩra ũrakĩamba gũkĩohana nĩguo tũracokia ningĩ twĩkĩre ũyũ mwerũ ũragĩkĩra ĩrĩ coke ũcio ũngĩ tu nĩguo tũcoke tũharũkie ku kĩreke ngĩkũharũkie kengũharũkie haha amba ũthinĩkĩre cati wega ndienda gũgwĩkĩre ĩkĩra cati ĩkĩra thinĩkĩra rĩu kĩambe ũkĩruta igoti ũrathinĩkĩra nginyagia igoti handũ ha cati thinĩkĩra igoti na iria ndigũkwĩrĩte wambe ũrĩige thĩ thinĩkĩra ĩkĩra korakĩohera nda keke tũkĩohere mekatiriri wa menza ndũgũkĩita nda kawathinũkũra ningĩ rora mibuto ena mibuto ena hakĩhingie kĩbungo gĩkĩ gĩa cati na nĩwona gũkũ ndwĩrĩgĩte gwĩthamba nĩwona mwĩrĩ nĩwona gĩthũri kĩu ti kĩega kiana gĩthũri gĩna kĩhinge wega kamũigua rita rĩa mũico gwĩthamba nĩ rĩ we ndwĩthambaga ndwendaga kũigua wega wa maĩ rĩu tondũ nĩ ũrakĩrwo nyũmba njerũ nĩ ũkũhota gũikara na gĩko kaĩ ndĩgĩko ndĩna gĩko handũ mwanya na gĩko ũndũ wa mbui nyũmba njerũ Jimmy rĩ arĩthambagĩrio nũ nĩtakĩrĩ mwana ũraugire ũrĩthambagĩrio nũ na rĩu we nĩ ũhĩtũkĩtie mĩaka ya kũhikania ndĩhĩtũkĩtie mwaka wa kũhikania nĩkĩ nĩ ũkũhikania ai ngĩrĩ muoyo ikara haha rĩu ũcibirĩkĩre ngĩrĩ muoyo ũkũhikania rĩ no menye mũtĩ ũyũ ũkuaga nĩguo ũtũmaga atumia makũre tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩtĩkĩra gũka wĩna mũtĩ ũrĩa mũhonoku cokia kĩũria ũrĩa ũrori na ũraugire wĩ mwana wa ndigwa rĩu rĩ andũ aitũ marĩ okuo nĩ maigua makĩrĩ oro kuo matirĩ na ũru matithiĩte ũru na no tũgĩthiĩte oro wega master arĩ okuo na maũndũ make no magĩthiĩte wega na twatigĩrĩre hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ tũgũka tondũ master nĩ na suggestion nĩ arenda tũgĩe na chairman mwerũ wa baratha andũ arenda kuongerera baratha-inĩ andũ arenda kuongerera baratha-inĩ na ndiũĩ kana na tũkiuga nĩ gũthiĩ kũmetha nĩ ũhithanirie twambe tũmenye ũrĩa nĩgetha tũkĩmenye ũhoro ũcio twatigĩrĩria hau ũguo rĩ wathiria kana ũngĩatũhoirie twambĩrĩrie mwahutia mbohorere tũigue twatigĩrĩire ũhoro ũcio nĩ ũkũrorwo nake master nĩwe wakĩrĩ na ũhoro master harĩ andũ athiaga kwarĩria nĩgetha mere rĩu nĩ kwahingũrwo mũrango wa kũgĩa na memba erũ gũkũgĩa na memba erũ no aribote atĩrĩrĩ niĩ ona ti kũribota ndĩraribota harĩ kĩndũ gĩtagwo motion motion nĩyo twagwetete ũhoro wayo tondũ mũngĩgĩtũra oro harĩa mũtĩthiĩ mũtĩcoka andũ nĩ mendaga gũkorwo na ũndũ ũngĩ mwerũ
na nĩkĩo ũraigua atĩ ta rĩu maũndũ ma bũrũri ũyũ witũ nĩ tũrenda ciana citũ cikara irĩ na gĩkeno na thayũ, athuri na atumia, tondũ nĩ harĩ kaũndũ karambũrũka koru mũno atĩ mwanake arakara no kamũkanda arahiũkĩra atĩ tondũ nĩ manegenania nao. Ũguo nĩ wendaga kũrehe andũ mangĩtaranaga agũtarana mwendaga kuongerera harĩ atumia tondũ tũtingĩkĩhota gũtara airĩtu. Ugĩte atumia makorwo marĩ aigana? Atumia magĩrĩirwo nĩ gũkorwo matakĩrĩte ana na athuri atatũ. Ũguo baratha ĩrongererekera andũ 7 na ũngĩkĩrora andũ 7 ũcoke wongerere ithuĩ rĩ na tũkĩrĩ 5 rĩ tu 12 tũrĩ 12 kĩrĩria nyambe ndĩmwe ĩkorwo rĩ part 1 na part 2 na part 2 na hau ha part no othe nĩ a baratha ndũkĩ ĩyo nĩ mũtongoria wao no hĩndĩ ĩyo Jimmy ndũĩ tũgĩte gĩtĩ gĩa chairman rĩ we nĩwe kwamba kũnyitĩrĩra mwaro tũcio wa gwĩciria kaũndũ kangĩ tũkĩrĩ na chairman ndarĩ handũ agũthiĩ arĩ oho nake kuo chairman ambeherere gĩtĩ nĩ ũkũhĩtana rĩu rĩ tuĩka nĩ tũgũkĩongerera na wakĩigua rĩu nĩ wamarĩirie rĩu tondũ nani ndiĩ ndaheo mandĩki rĩ na nĩwe mũndũ aheagwo rĩ ndiĩ tikĩo rĩu ndarakĩenda mũkema mangĩũka mathũkie ũrĩa tũtũraga mangĩthũkie na njĩra terĩku ndiũ kana chairman nĩndaria wega imagine taria kaũndũ tũkĩtuiguo nĩ wa Njũkĩ atĩrĩrĩ gũthũkia kana twambĩrĩrie na Jimmy twambĩrĩrie na Kamuigua no twambĩrĩrie na Njũkĩ kana twambĩrĩrie na chairman tondũ we nĩwe gĩtĩ gĩake nĩkĩo kĩroka kuoywo kĩoro wa gĩtĩ gĩakwa nũ gĩtihutagio ũria atĩrĩ magĩũka mathũkie maũndũ marĩa maitũ tũtũraga namo we no wĩtĩkĩre mũndũ ũkĩathũkia ũmenye atĩrĩrĩ andũ acio meru moka rĩ ũũ no nginya ũkĩrĩrie gĩtĩ kĩu aikarĩire na rĩu rĩ tondũ menye rĩu rĩ ũtagĩkĩhota gũgĩatha andũ othe acio nĩ andũ eru no ũkũrĩa ũrĩa chairman no ngũmatha tũkũmatha atĩ tondũ master ugate nĩ ndaririkana ũrĩa master ugĩte hĩndĩ master wĩtire master nĩgetha master nĩ augaga rĩrĩ ona augaga chairman ũrĩa ũgũka rĩ akorwo nake akorwo arĩ na hinya ona wa kĩmũhuko na akorwo arĩ na mũtumia kana tiguo augaga chairman ndĩragweta ũhoro wa rĩrĩ wa Biblia ũrĩa yugĩte ũhoro wa mũndũ wothe mũtongoria harĩ makinyũkia marĩa agĩrĩirwo nĩ kĩ nĩ gũkorwo arĩ namo nĩguo Biblia rĩo yugĩte tondũ gwathurano na mwaka ũmwe na mĩeri mĩthiru rĩ nĩkĩ mũrenda niĩ ndirĩ na bata na ũhoro ũcio wothe ndirĩ na bata na kiugo na ũrĩa kĩrĩkanĩro kiugĩte ũrĩa andũ marĩkoragwo makĩheo ũhoro rĩu ũroiga atĩ we master ũroiga atĩrĩrĩ Kamuigua ndakinyanĩire gũtuĩka mũtongoria witũ niĩ ndirauga ha nĩ tũrĩa kũmeka interview haha tũgĩka interview haha Jimmy nĩ kũringana tũkĩmũria atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũgĩkĩmeka interview tũrĩ ithuothe na tũkĩmũria atĩrĩrĩ ũngĩtũngana na mũndũ ũrathiĩ kwĩita rĩ ũngĩmwĩra atĩa nĩraugire ngĩmwĩkĩra mũkanda kei na ndũcenjetie mũrũgamo ũcio no chairman aya thikĩrĩria tũkĩũria atĩrĩrĩ twĩkũria atĩrĩrĩ ũngĩtũngana andũ magĩtemangana rĩ weta chairman rĩ ũbatiĩ gwĩka atĩa ũguo ndaugire noguo atĩa waigĩte atĩa magĩtemangana tagũkĩmakĩria gĩtima timaninani ũmerorere na mũrũgamo waku ndũcenjetie ũcoka ũkĩũria atĩrĩrĩ ũgĩkora mũndũ ũgwĩtwo master makĩrũa na mũtumia rĩ rĩ wa mũtumia wake rĩ ũngĩmateithia atĩa master makĩrũa na mũtumia wake ũngĩmateithia atĩa acio no ndĩmateithire ndĩmwe matinokũrũa ũkorwo no hĩndĩ nyũmbĩtwo mũmero no ndĩmateithire no kuga hũra tu waigire hĩndĩ ĩyo ngũigũigire anogorwo ũngĩkora Njũkĩ nake makĩrũa na mũndũ na mararũĩra mũgũnda rĩ ũngĩmera atĩa mũgũnda
Gitumo gutithura gikimatithura. Njuki. Matigagithia. O mundu wa kuita no watigana nake. Ungikora mundu muthini akiikia rwina ni twakuririe ri. Akiikia na reikia ni mathina mari enamo. Ado acio kuga wina. Master riu na chairman uyu ari na chairman mweru aturehagira master etagwo atari no iritwa riake ithiguo hena mundu uyu ara suggest oe giti giaku gia chairman Acha giti giakwa cha ona gitio na njira iri kuona angihota acio Gwatuikaga ena hinya. aiga ena hinya wa kimuhuko na hinya kurini na atiriri niĩ bata munene muno na nyamunyo mucoka muthikiririe niĩ nĩ ndĩtigĩrĩte ũhoro wa kĩrĩkanĩro kĩa Ngai na ngetigira Ngai nĩ tondũ kũrĩ maũndũ maroka metagwo na gĩthũngũ emotion ngeriga kamuigwe herio emotion icio nĩ ũndũ iria ciumanĩte na maũndũ Kĩrĩkanĩro nĩ kiugĩte kamuigwe eherio. kĩrĩkanĩro No ngũsupport hau tondũ nĩ kiugĩte rĩrĩ mũndũ nake ũtarĩ na family ndakambe gũtongoria. we ndũiguaga ũrĩa mũtũmwo Paulo augĩte Augaga atĩ mũndũ wa mũkindĩrĩku mũndũ ũtarĩ kanũkĩ na mũndũ ũtarĩ wa ngũĩ githĩ ndaugĩte ũguo haya Paulo igite gweta maundu macio twambĩrĩrie wa mbere aigĩte ũndũ wa mbere mũndũ ũtarĩ wa gũcũgĩra mũndũ wothe ũtarĩ wa ngũĩ mũndũ ũtarĩ wa ngũĩ wa kerĩ mũndũ ũtarĩ wa atumia aingĩ mũndũ ũtarĩ wa atumia akorera atumia igana umwe haya wa gatatũ ũtarĩ nake no waho rĩu ũhoro ũtarĩ rĩ ndũĩ mũndũ nĩwe wĩhukagia haya mũndũ ũtarĩ na mũciĩ no wathe arĩa mena mĩciĩ mũndũ ũtarĩ na mũciĩ no wathe andũ arĩa matarĩ na mĩciĩ mena mĩciĩ andũ hau no haritũhe ũyũ kamuigua nĩ wa ngũĩ ũyũ kaũnge ũhoro wa mũndũ arĩ haha rĩu ũkwenda tũmũingate nĩgetha tũmũrie atarĩ ho niĩ na ndirĩ na bata wa mũndũ aingatwo ndĩ na bata wa tũgĩe na ũigĩrĩrĩkĩku no ũhoro wa mĩingatanĩre kana kĩaca njũkie kuga atĩ ndũkĩu Urugie ki? Ũratuĩka atĩ nĩ kuongerereke atumia ana na athuri atatũ mongererwo thĩinĩ wa baratha. Nĩ ũrĩa ndingiuga Motion ĩyo nĩ yarehete. Gũtirĩ baida ma kũrehe andũ maikari o acio marĩ kuo. Ona meongererwo nĩ ngarama ĩkũneneha. No kũragĩtuĩka atĩ nĩ tũgwetherwo chairman wĩna mbeca. Ũrĩkũ? He mũndũ marĩtie na master. Na igĩte nĩ ũka gũtũrehera mbeca. Wĩna mbeca nĩ ũrĩkũ? Ndarenda kwamba kũgwetwo. Ndĩrauga atĩrĩrĩ, ona wakora ndĩrauga. Andũ maikari o acio. Tona moka andũ acio gũtirĩ baida tũkũgĩa. Ũcio chairman ũroka rĩ. Egũka na mbeca. Nĩ aroka na mbeca. Akĩrĩ ku na ndiramũmenya. Ũrĩa ndarenda kwamba kũgweta rĩtwa ndagĩka-inĩ ĩno. Ndakĩmũmenya. Tutamenya aire tiguo master. Tutingĩamba kũgweta marĩtwa. Ndwambe menye ũjibi kĩmuko ikarĩte atĩa. Kuma hĩndĩ ũcio gũka nyambe ndĩmuonie ũguo. Kuma hĩndĩ twambĩrĩirie baratha ĩno. Tiga maũndũ macio twaragia rĩ. Ndikuona ta kũrĩ tũmaũndũ tũgeni mũno twaragia. Master endaga andũ mekũrehe ũũgĩ ũngĩ mwerũ. Tũgĩcenjie tũtigagĩtũre ũndũ ũmwe. Andũ arĩa makiuga atĩrĩrĩ. Uma kũ? Ũkwendaga nyume kũ? Wathiĩ kũ? Ũkwendaga thiĩ kũ? Hihi nĩmwĩrane atĩrĩrĩ. Athuri ta tũhe ikĩrĩra kĩa Mũgĩkũyũ maheane. Ta tũhe ũrĩa nĩikaranĩria. Na rĩu tũrarega andũ erũ nĩkĩ? Arĩa andũ mararega thiĩ ti mũndũ waku ũrarega. Njũkĩ. Tũrakĩrega mũndũ wĩna ũũgĩ mwerũ nĩkĩ? Chairman tũrarega andũ angĩ nĩkĩ mena ũũgĩ? Niĩ ndagweta kauga atĩrĩrĩ nĩ kayũ kanene. Andũ maikari o acio tona acio meongererwo gũtirĩ baida ĩragĩa. We ndũramĩona. Niĩ ndiramĩona. Ũũ ndangĩmĩona. Niĩ ndiramĩona. Ũndũ arenda atĩrĩrĩ o ũrĩa tũikaraga. O acio. Tũikare tu. Akĩrĩ andũ maroka kũrehe ũũgĩ mwerũ na noiga amwe maroka na nginyagia mbeca ciao. Na maũndũ macio. Niĩ na marakenie nĩ mbeca ni. Rĩu maceto arakiuga ũguo ndĩrenda njugi ũguo nĩ magĩũke tũkĩone baida. Karĩ nĩ ndĩrarehe. Nĩ gĩti baratha ĩrahĩtũkia. We wodi waku nĩ ũrĩkũ? We wodi waku. Wodi wake.
Andũ acio master araiga mũgwanja moke baratha mongererwo. Arũgu makongerwo maumĩte. Watho waku nĩ ũrĩkũ ta chairman? Nĩ watho wakwa gĩtikare ũguo tu. Nginya ũcio rero gũka na mbeca atige gũka. Wewe nacio. Waratuĩka acio maroka rĩ. Waratuĩka mena ũgĩ mũingĩ mũno. Ũgĩ kũrĩithia. Waratuĩka mena ũgĩ mũingĩ marehe maũndũ merũ. No mũhaka andũ mangĩũkeru no nginya moke na maũndũ merũ. No akorwo mũgũkĩnda tũtũre ũguo tũtũraga ũguo gũtirĩ mũndũ. Niĩ ndirĩ ũndũ ndege. Nĩ ũndũ kare mũndũ ũngĩ ũgũka oke kũrĩ ni kana oke kũrĩ Jimmy kana oke kũrĩ we kana kũrĩ ũrĩa kana oke kũrĩ ũcio atuĩke nĩ mũgĩkũrĩithia. Agũka gwĩka atĩa harĩ ũyũ? Tondũ ũrauga oke kũrĩ ũyũ agũka gwĩka atĩa harĩ. Ndauga atĩrĩrĩ. No anyitwo ndauga wake mũndũ ndauga atĩ mũndũ ũngĩ wa gwĩka atĩa. Jimmy auga atĩrĩrĩ ta rĩu gakorwo twĩna chairman ũngĩ wĩna mbeca rĩ. Igakorwo twĩna chairman wĩna mbeca. Nĩ tũtige kwĩmena twĩna cio ira tũkĩhetwo hinya ũcio nĩ Ngai wa na waro ũcio. Ndĩrĩ master nĩ akiuga korwo nĩ ta haha ũguo rĩu rĩmwe nĩ tũikaraga tũtarĩ kĩndũ. Aca. Na chairman ũrĩa nake ũikarĩire gĩtĩ nake ndararekereria kĩndũ. Ta rĩu mũndũ ta master arauga gakorwo twĩna chairman wĩna kĩndũ rĩu haha tũngĩrĩ na kĩndũ gĩa kũnyua. Aca ũguo tuhana Ngai nĩ agũtũhe. Ũguo tuhana Ngai. Tũgũgĩtũra na mwĩhoko. Tũgũtũra na mwĩhoko. Tũgũtũra na mwĩhoko. Kaĩ tũtangĩgĩa. Mwere twĩihũrie thĩinĩ wa Mwathani. Atĩrĩrĩ Kenya kwĩmena. Tũtige kwĩmena. Ĩkaiguĩte kaũndũ. No ndũĩ hakorwo tũtirĩ. Handũ hothe harĩ kũgĩa. Nako tũtirĩ Ngai nĩ agũtũhe. Mũraigua. Handũ hothe hangĩgĩa chairman. No nginya hakorwo hena kĩgĩna. No nginya hakorwo hena. Hau niĩ ndĩretĩkania nawe. Ona mũnini wa chairman no nginya hakorwo. Na no nginya hakorwo harĩ atumia rĩ hagĩe ciarĩte. Na coke heke atĩrĩrĩ. Kĩgĩna rĩ. Thĩinĩ wa kĩama kĩu no kĩrĩa tũngĩrana tũrĩrutaga rĩkoragwo rĩ kĩgĩna. Hena kĩgĩna. Tondũ no tũthiĩ kũrĩ mũndũ witũ mũhatĩke. Na arĩ tũmũtwarĩre kanya. Tũmũteithie. No rĩu mwakiuga atĩ tũikare oro harĩa rĩ. Tarĩu tarĩu Jimmy onongera tũka baratha ya mũndũ ũmwe rĩ. Tarĩu orora atĩ memba witũ akoragwo toro hingo ciothe. Nĩ ũndũ wa gũkorwo tũtarĩ na chairman wĩna. Kaĩ we njũ. Ndĩrakorwo nĩ mũthikĩrĩirie biũ. Kaĩ we njũ. Arauga atĩrĩrĩ. Master. Atĩ andũ acio mangĩũka atĩ mũndũ ũmwe angĩgĩa kaũndũ na ahate kuoya njeki. Nĩtiguo ũrauga. Tũteithanagia. Nĩ ndĩrathikĩrĩria. Katangĩka ũguo we njũkĩ. Nĩ ũndũ wa ũguo ngũgĩara we wĩ jiuzuru. We ũrĩa mũndũ augaga nĩ ndamba kweherera gũtuĩka wa baratha. Ũheane kahinda nĩgetha gũkĩgĩe gĩtĩ kĩa mũndũ ũngĩ mwerũ. Ũrĩa mũngĩhĩtũkia nĩ ndio ũndũ ndegete. We nĩ wĩtĩkĩrĩte. No ũrĩa mũngĩhĩtũkia. Twambĩrĩria haha. Ũrĩa mũngiuga niĩ hana ngari. Na kũrĩa mogatana na kwĩkũrora. Haya thiĩ na mbere. Thiĩ na mbere guo nĩ twambĩrĩria nĩ twagĩa mũndũ ũmwe weheria. Rĩu Njũkĩ nĩ eheria baratha-inĩ. Aiga no ahe mũndũ ũngĩ kanyaga oke handũ-inĩ hake. Akĩmũhe atĩa? Ta mũũrie ciũria ta chairman. Akĩmũhe atĩa na nĩ haku. Njũkĩ nĩ inyuĩ mũrenda. Aca tithi tũrenda. We nĩ ũkwĩyeheria gĩtĩ kĩu nĩgetha gĩikarĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ. Nĩ gĩakwa aca. Nĩ gĩakwa aca nĩ mwaka ũmwe na mĩeri ĩrĩ. Please. Gĩaku gĩkarĩkia rĩ? Ũrarĩkia tamu yaku rĩ? Nĩ gũtirĩ ngarĩkia kũu nĩ gĩakwa nginya ngakua nginya thĩ. Na gũtirĩ mũndũ ũgeka atĩ. No ithuĩ anene. Ona acio magũka no ithuĩ anene yao. Ndũĩ nĩ ũndũ master arauga tũtingĩgĩtũrwo harĩa atĩ twaumĩrĩ. Kana tiguo master? Ũndũ mũnene mũno rĩ. Nĩ mĩbango ĩrĩa tũrauga. No ti gĩtĩ tondũ gĩtĩ ona ũngĩkĩneo na ndũrĩ ũndũ gũkĩragĩka rĩ. Orĩtwo. Gĩtiratũteithia. Bata nĩ maũndũ marĩa tũngĩka thĩinĩ wa bũrũri wone kwĩrutĩire. Omenye master araiga atĩrĩrĩ na njĩra nguhĩ. Araiga atĩrĩrĩ we wĩ chairman ũtarĩ na kĩoneki. Aca. Ũtangĩona. Tondũ rĩu kĩrĩa kĩratũma njuge master araiga atĩrĩrĩ nĩgetha baratha ĩno ĩtuĩke ya gũthiĩ kinya rĩngĩ rĩ no nginya tũikare tũgĩcenjagia muonere witũ wa maũndũ. Na kĩoneki tũgĩtwarithie. Good. No rĩu rĩ kĩoneki gĩa gĩkundi ũrĩa gothe kana o family yothe. Nĩ gĩkunderu gĩkĩ. Mũndũ atangĩkena nĩ kahinya kapawa kauhetwo nĩ Ngai. No araiga atĩrĩ mũndũ ũrĩa wonagĩrĩria andũ nĩ chairman. Na chairman yatuĩka nĩ mũkunderu. Rĩu thaa ici rĩ chairman witũ nĩ wa gũkunda gacohi.
Na niko gutire ndu njohi nä rä arauga mä haka athuri arĩa mathiaga kũrĩhia ihu nĩ manyuaga cai mũciĩ ũcio nĩwe ndĩrona manyua niĩ ndiũĩ Jimmy Kaũrĩ warĩ hihu Era ndeto ciambia kwĩyumũria baratha nĩ makorwo mũrĩ athuri aigana nĩkĩo ũracokia ũguo nĩ ũĩ mwanake aitũ anarĩhio ĩra mbere master magathiĩ makauga atĩrĩrĩ mũrang'ania-ĩ nĩtũka gũkũ ĩ mũrũguo-rĩ nĩaunĩte mbũri ene kũgũ we nĩ ũrĩ wathiĩ kũrĩhia we nĩ ũhoro kana matamenya tũrĩ anene kũrũ guothe nginya tũrĩ no cai nĩkĩ gĩtũma uge ũguo ciamania rĩ kaũndũ nĩkĩ gĩtũma uge kana matamenya tũrĩ anene kũrũ guothe kana mathiko-inĩ kana caci kana ngari-inĩ nĩ ithuĩ anene nĩ kuga ũrĩa arauga atĩrĩrĩ matamenya tũrĩ anene ta rĩu thaa ici ũmenye nĩ atĩrĩrĩ nĩ tũbatiĩ ona gwĩbanga tondũ menye rĩu twĩ thĩinĩ wa mwaka mwerũ na mwaka mwerũ-rĩ nĩ wega mũndũ witũ anyitwo nĩ ũndũ tũkaruta kanyamũ rĩu hau nĩho tũrĩ nĩgetha rĩu tũkahota gũteithania no rĩu-rĩ kũringana na tũgũbanga haha rĩu tũgũbanga andũ makaruta kũringana na hinya wao no ũrĩa tũtuagĩra mbeca iria tũkũruta nĩ mũndũ ũrĩkũ nĩ ũcio mũndũ angĩnyitwo nĩ ũndũ chairman-rĩ na nĩ mũrwaru kana rĩngĩ na thĩna fulani-rĩ ũngĩenda Jimmy arutage mbeca cigana kana ũtarĩ master nĩ aracokia ciana thukuru master tarĩu kwa mũhiano-rĩ tũgĩkorwo twĩna ũndũ twĩna mũndũ tũgĩthiĩ kuona mũndũ ũmwe witũ-rĩ ndenda tũtuĩre mbeca iria mũndũ angĩruta nĩguo tarĩu Jimmy angĩruta mbeca cigana tũgĩthiĩ kuona mũndũ na mogarũrũku mau nĩmo tũrenda Jimmy angĩruta mbeca ta cigana tũtinda haha tũkĩruga mũcere horo irio tiana citoro nĩ kanyuheanaga irio we nawe master wahũra tũgaige kamũigua nĩ mũhũru nĩguo aroiga nĩ ũkenagĩra kamũcere haya good ũngĩenda tũrutage mbeca cigana Jimmy arute mbeca ta cigana ta mũtuĩre tiau tũtue rĩu kwĩna ũndũ cia gũthiĩ kuona ũmwe witũ mũndũ arĩ na ũndũ na mathĩna Jimmy arutage mbeca cigana yagagire gũkũruta nĩ mbeca nyingĩ ta cigana mũtuĩre ũyũ ngiri 900 ngiri 900 haya ngiri 900 njũkĩ ũngĩmũtuĩra mbeca cigana no nginya arute akĩrĩ wa gĩkundi mũtuĩre no nginya arute kĩndũ ta cigana mbeca iria mũndũ angĩona-rĩ no nĩ kuma ta ngiri 4 njũkĩ ngiri 4 niĩ batiĩ kũruta mbeca cigana ngoke na mbeca onawe ndute cigana 700 ĩtĩrie ngiri 700 haya ũyũ nake master arutage mbeca cigana na mbeca onake no ngiri 5 ngiri 5 we ciake chairman aruta cigana niĩ ndikĩrutaga niĩ nĩkĩo ũrakĩeherio gĩtĩ-inĩ nĩkĩo ũreherio gĩtĩ-inĩ angĩkorwo we ũtikĩrĩ ũraruta rĩ irĩkũ ũtakĩ kĩndũ ũraruta icio nĩ Jimmy ũkũruta irĩkũ icio nĩ Jimmy ũkũruta ithe ndũiga Jimmy arute ngiri 900 nĩ kũrĩa tũraria andũ matirĩ ciaca ona hanini matirĩ ciaca moĩ matirĩ ciaca moĩ icio nĩ ciakwa ti Jimmy gũtirĩ Jimmy araruta na gatiri atĩrĩrĩ nĩ ndona to kũhagũrwo gĩtĩ-inĩ ona tondũ ngũgũtetagĩra nĩ ndona to kũhagũrwo gĩtĩ-inĩ ngĩhagũrwo gĩtĩ-inĩ akĩra mwakoma na mĩeri ĩrĩ nĩ ũkũhagũrwo gĩtĩ-inĩ mũndũ wakwa rĩu ti hega aca nũ kũhagũra ũraigua master thĩ nĩ ethete mũndũ wa gũkũ-replace nĩigua gĩtinyo mũria kĩrĩa mũndũ arĩkĩrutaga ta cokera rori ndauga atĩrĩrĩ mbeca icio nĩ ciaku icio ndauga nĩ ũraruta gĩtugo ndauga ndauga nĩ ngiri marake nĩ ũraruta nĩ ciakwa koguo we nĩwe ũkũmũnĩ arute ti ũguo arĩ na mbeca arĩ nacio ndarĩ mbeca ciha umwe
Tũraga tũrĩ aho. Nikiatarĩria Aria na kĩhoto. nikiagiura kesi Ciamani yake. aria na kĩhoto. Wewe nĩ ũrarutĩra irautwo kũrĩ ni. We nĩ mũne ya mbeca agaturehera. Ũguo nĩ citũ icio nĩ ciakwa icio gũtirĩ mbeca ciake. Ũyũ ndarĩ mbia. Ti ũguo nĩ ciakwa. Nĩ mwaigua rĩu. Kĩndũ gĩothe kana thikane matu-inĩ kana nĩ kĩa wa Njeri. Ona kone ndege cukari. Ĩka yũkũhagũrwo. No, gũtirĩ mũndũ ũngĩhagũra. Wewe wĩna gĩaku. Gĩtĩ gĩaku. Gĩtĩ kĩa Jimmy nĩ kĩrĩkũ nĩ vice chairman? Ũyũ gĩtĩ gĩake kĩarĩ kĩrĩkũ? Ũyũ. Ũyũ nĩ wa gũtũrũgamĩrĩra ndarĩ na thĩna. Gũtũrũgamĩrĩra kĩ? Nĩ gũtũrũgamĩrĩra gwĩka gũtũrũgamĩrĩra. Nĩ nyakĩra inyi. Kamũtoĩ. Ũrĩa wamũhete wĩra ũrĩkũ Njũkĩ? Ũyũ. ucio no akuraga ngari na kuhinga mirango na gwika niki giatuma umuhuthio kindu gya kuri no tukuguragia Utozarie kindu baitha tu chairman tu ofati gutotheria kindu gya kuria ndauga tiri ndio na gutira o yure marehire ore atwathi ukura kwa karitu mwakurathia no cio tuturaga turia gitokira ngirite na gutire kindu kya mukanyi murero murute ikore kindu ore urute guti kone kindu ore urute mukure urute mukoini na cia kwari na ni kindu urathi guthoma ni gikone cia kurero urute no kutungiru ni ba cia kurero urute Roigo macho ndauga ni hari kiuria ndirori abote kujua kiuria iwe ndirori abote kumuria kiuria ndauga tiri adacho gathuro aki tamurire ti omurie atiriri kiria kiratuma njugi oguo ri no thikiria muno ri gutire mundu urathurũke agutururie kana ni andururie masa tiga kumuhenia muhihoro wa ma tia kumuthiururukia ori ni tuonete chairman na chairman we nake wa ukagwikana giti giake tia kumuthiururukia mwirema wani umu ithe tuwe uraiga we nake acha ni ndirahe mundu ari chairman yahe abiri mwire ore kuri tia kumuthiururukia masa tia mwire gwoka mwire atiriri gwoka ndweru no nginya guthurano tia kumupampa leuri tondu we no ari ari undu wothe ni kwirehe wikaga atia wirehage riu githe moida ndaregeire giti yara na miaka 20 no gwoka ni wina mane ni gukugia we master ni ndaguthikiriria uroiga atiriri unjire kana niguo uroiga no wende baratha tutie gutura o uria tuturaga twikite ati tugie na mogaruruku ni tiguo uroiga na riu mogaruruku mau no tugie twina chairman uria twinake riu kiu nikio kiure kira twinakio githinywe mumui tioro wa kumumenya ndukimwire mani he guka chairman ungi mweru atiriri no igwo horo uri ngukwiraga ni ndire giti ndirenda ni ndire giti ndirenda ni giti ukwana atia chairman tweherie baratha-ini ino weheria atia giti gya koni weheria thieku tutieherie uhoro thire bare huthe tweherie acha tikweheria weheria ndu no ebunjiro tikweheria yothe kuma 1930 miaka mingi ni miaka eri tondu kironeka tari giti giaku kirendekana biu ri gutire mundu ungikihutia na nigikwamire ri na master ni arauga ari na nduri andu ariku gutire andu enao ena andu onete atumia na thuria atatu makiregire gukaniki kindu kiria mwikite ri mbere we uri na guoya ai gajibirite mwithikiriria ri kuri kaguoya muri nako ka chairman kariri abai mutigi uyu wi mwambe mwiyuria atiriri mokari makuga atia tukumamukira atia tumtwarana atia uguo niguo kuri thank you riuri kenjuke ha gujimi nyamba kuguthuka handu uguo ka kamuigwa ri kuhiriria haha nigetha tuhote gucirana horo ucio man Jimmy niki kiratuma njuki ucunge cuini kawina thina uriku gutire kirio ngijuria jage gucokia mundu ni meciria na ndai kuigwa we ni ona kamuigwa thina mbere gutuika chairman witu yagia atwikite thina ndera thina we ni waigwa tongi wina hinya wa guthina mbere na gututongoria hindi ciothe Master iga we gutire idea njeru turehagira nyamu-ini ino ona no ndiramunga mukono
utakire idea je toru menye ithu turenda riri taru ithu oguo basta roiga atiriri no twende gutaraga mbeũ njithi na we ndurarehe maundu tondu maundu mariku we witia mani we arauga atiri guikare uguo yu meno yu njurie tu guikara uti no garuruku ria kurero guikara ri no twandu macerete kundu giathini ukonaga indo ikiru we ni ona tu ithina mbere na guikara uguo kire bata toria master turenda atiriri twarikia gucokanirira ri ni turiunganagirira meciria tukonganirira atiriri tariu gire ndoigua uria ngugeuga auga mundu witu ni wanyitwo ni kaundu na twiciria uria tungiritwo na mundu uriku ucio ni hari kagina tungikiruta tunengere muigi ono nginya tukona muigi na tukona karami na munini wa ciamani uguo iteiria ire thutha waku ri ni icio ithano na hari kingi gia speaker uguo to giaku kirendwo hari ingi ire haha itena andu na riri we ndugatuike wa kuhura tuike wa kwambararia ni kwaria egora tuika ati ndurenda andu ngi mongerere na riu ri na master arakwira ndurenda gukiria giti gia chairman niguo master arakwira githurana kwa maita meri gitina we mundu wa riu niguo twenda ati mundu ina idea njeru gutire idea njeru idea no ile twari iriku uguo twaririe maundu akona maundu matari mega matigu tumacio murari mariku tumacio murari mukaga ni muguthura andu angeru ariuri na nimwe ni ndire kati na guti andu marathi ngoge ngukuria kiuria ni uiguaga uhoro wa guti mundu ngi uguthurwo ni uiguaga uhoro wa upload go sana Jimmy akiriha arakirehwo ni master ni uiguaga acha ni ona ndirenda uhoro wa chairman ya guka atari chairman tondu na kati mukoroku no kuri maundu maria turenda ithui ona gitiki ni ngai uheaga mundu tondu na kuri andu makenaga uguo na atari muthure tondu ndaragio ni wende to icio raigua atia we njuke wendio we uraigua atia njuke horo ucio horo wa chairman horo wa maundu mau master riga nitubati nginya gutaranaga botiga na chairman tondu hau niho muritiri igo kirauga ati hongerwa gandu aja atatu urauga ona ndaguthikagiririo uyu yake igo agitwarithie uria ndauga ndauga atiriri ni uria waigua ndauga uga wauga atiriri urauga atiriri ati andu ati hongerwa atumia atatu keri ni urauga atiriri utina faida ha guthie na murakiuga ati mwandu mongeru ni wegai ati nigetha mundu ucio na hate ati tukahota kuhothagira mundu umwe akwa murona niguo wega thii na mbere kiongerere andu ni ndinarega wewe ni waku ni uriku maoni makwa ni maoni makwa ndona hii kuongererwo andu kana kwa kuongererwo hii ndiona ari undu umwe ndiona undu ucio roko ikuo kana uguo turi kana hongererwo angi ndiona undu ucio ndi umwe na nie ndina kimugiria mu atiriri ni Ngugi kwari mwana umwe etagwo the prodigal son ndideho ino akirikaniro-ini mwana uria wekete ati wagurukite worite sorry agicoka hari ithe akiuga nie ndagirwo ni gutuika ta ndungata ya kundu kuriku tondu ni hititie iguru naki tondu mbeca agairwo ni ithe athire kunyari noigua uguo maconcert ma mithemba ya maundu ta macio tugekaga kuriga twambiririe comedy nginya concert no chairman gutire ndungi murona ndukimwirehere gitioro already akiri hau guchairman ndikumwira ona ndurauga wega we ndirenda riri unyite mbaru mubango uria ndirage kunyita mbaru nigetha tote gutwarithia na tuiga tutingiota guthie na mbere ciguthua ndongori tikinyagira nyeki na we ni uretigira uyu kumwira uhoro wa ma uragera ngirire faini ndurenda kumwira uhoro wa ma ni mwana ndukimwire ndirakora ni mwana ndukimwe aiko ni ati mwana ndukimwira uhoro akora we ni arakurema we tikone maranema we chairman uratuika atiriri kwani uraremwo ni chairman ndukenji ucuru ndukiukiriria giti kiu Ngugi agikora ni arakurema weri na niwe munene witu ri nyingi muhotati
Oh, asa ni direnda. Kena hii ndirakienda. Wewe na haku. Hari akiri chairman ungi urarehwo. Atire. Ona atire chairman uguka. Ona kono okena. Au uka oke atia. Tutingethura chairman tutamenyete makinyukia maria arahuthira. Uguo ni andu turoka gucokaniriria. Tugakinya hau gituma kana meri. Tugathima obada tunyitira mitwekerekio. Tugaruta mbeca kino gutuma tigatuteithia ri. Yakota kuriha mathiro macio indo icio. Kandi andu ero magiuga twarie makamuigue magiuka ri. Andu ero magiuka ri. Mutio magiuka gutwira uria tugwika. Ni twambe tumere uria twikara. Ikane ataguru. Uria twikaga atia. Tuthiaga. Murie riu kamuthire kau tuthiaga inyu murona atia. Ogerera nire tukuigue. Nyaraigua tu, nyaraigua. We uturaigua we. Uga atiri. Andu ero mari gukari. Mangiamba kuthikiriria inyue murari hori. Mutwarithagia atia. Mako mundu ena adia arute. Tuonganire. Uhoro ucio wa gutarana ri. Inyue to mutirakienda ri tutikare uria turikara. Ni mwanjira kuri baratha toguka. Kiuri ni atiriri we master. Muiga twakambia gutarana. Riwe njukire ungitugana mwana kenda kuhikania ungimutara atia. Mwana kenda kuhikania. Ungimutara atia. Ungimutara ka uturo. Ungimutara atia ta mutarani. Ucio urenda kuhikania. Andu muria athie na mbere umundu ucio arenda na kiamwende. Medane. No nyita. Mundu ucio urenda kuhikania andu magiya kuhikania ni kona kerito kuri githungu. Jugaga atiri. Theology. Hari undu jugaga mundu witwo ngugi. Jugaga ugatiriri. Andu korwo athungu aria mokaga gwetha bururi. Meke yana kuu mbere. Ko matia kodire andu magiciarana. Magitura guku. Bururi ungi wa athungu. Uyu witu. No tu ni akorio mundu witagwo mau. Akiingatwo. Oguo ucio ati kuhikania reke ahikanie. Niguo thura mutu. Niguo thondeka muturire. Na we ungimera we urigete kuhikania niki? We ndu no saitania kadigitha. Tu saitania ko igita mundu guothe. Saitani ndu enda agikeno. Ona ta imuroge. Ni ndarogirwo mundu ucio Andere. Hau ne ibilisi ni waingirire ho. Uri munate muroge uyu. Atirire njuki. Nie ni ngugucokeria kiuria. Na undu umwe njuki ni auga wega muno. Auga no atare mundu agie mundu. Tondu athungu ri tiga makorire ne bururi ri. Ko makorire no nyamu cia githaka ri. Magituire guku. Iyo ni point imwe. Ona maundu maria riu turenda. Ni ma mithemba teo. Ogire bururi wa. No tikugaga ndi cia mani ndikoima. Riu au gucira no wathira. Nayo kauga nie. No wewe uri urokira ni kamuigua na ndramura direct. Thikira tumwari na ngirifa. Nawe ni wa muthurire we. Nekende ndimwire direct ukiguaga. Nekende mwire direct. Nekende mwire direct ukiguaga. Nekende horera ndimwire ukiguaga. Mundu awire ni uyu. Ate? Ni wa muthurire uyu. Uyu atakejiguaga oronanie wewe tukinengere kende mwire horera ndikimukihe chance ya kumwira kuratuika atiriri kamuigua chairman ati tokwitaga chairman otugiaga niwe chairman na kina niwe chairman uguo masara iga weherere gitiki wina kio Pastor arurio bothe urajingirira pastor nawe we ugikora muri mukoroku ni nyamari aikauga ni ndahuna ri ugucia gikorete Gucira tugwika ni atiriri no tuguthi na mbere na kwaraniria because turenda maundu mothe matuike magukora makiagira mbura ndiukane okina na musibi no tima ciru turathi maguthi na mbere na ukuria na mbere ni ngugaga atiriri tukirikirira ituri
ikorwo ari part 1 Tuge na brother part 2 ini iwe ngikorwo ni part 2 we ni ulikoragwo part 1 na part 2 rĩu to harĩa mũrĩ njiga kana ukwenda guikara part 1 to harĩa rĩu we ũkũbanga we tu ũkũbanga ũkauga we ũroneka ũgũkorwo ni part ĩno no ũguo chairman wa barathe wengi no ukorwo chairman wa barathe wengi rĩu ndauga part 1 na part 2 we no anyita gĩkũrĩa ndauga to ya mũcibi ũcio awikire kamuigua nigetha tũrĩkirie tuone kana ũkũigua tondũ ũyũ nĩ ũnjĩrĩria njega rugama Simba uko mwikire Mastari, tukani kuite, mastari. Wakumuduri. Oho yo Johana. Master wathie ku nikurikia turarikia ni orera oro hau uguo karathi oro hau uguo anyuria gathie ku thank you twagucokeria ngatho cia manyamu ni tondu wa wendo waku ona agikagirwo mucibi no kurorwo ararorwo nigetha agikare wega nigetha mwaka uyu uikorwo wi mwega ni roi muiganira Simba good roigira nyamu-ini iyo wakihinya muno aragikira oro nyamu-ini oro imwe ndukarute nguo mibuto akiri na mibuto mugwanja ekirite atiriri asa ni kewekiro mubuto uri batie gwikirwo mibuto no kiri na kenda ri etho wikaraga wi mundu very serious ndukwendaga ukiondera ugatirire ni tie we oithe ti mukanda waku ha mburi ni mburi wohorire ukioha ukiondera ugatirire tamariku ona kiuri kende akurika muigua ri ni mburi wohorire ukiotua bucibi ana gakwe hangi kana gakwe hangi wega Simba ni ugo ni gucota rita twagucokeria ngatho cia manyamu ni tondu twanite hamwe na thiini wa tabara ya baratha na nitukenaga muno especially tukahana tukahota kuhiurania meciria uguo o tugetha wagiriru wa maundu mothe na twakurikana ihinda riaku ria kwiyakira mucii na Promito Limited Promito mokara ni ihinda riaku ria kwigirana mucii tondu mucii niguo tumaga maundu mothe matuike ma gucenjia kari imagine wathi wa Promito wamonia kia giaku megwite 30% ya mbeca iria cingi cost nyumba yaku no magufandi 70% ici ngiri urihage oro kahora take advantage of the season no tengere gwa Promito kara hau uguo na wathi gwa Promito mucibi ucio nono ni mwega say thank you very much indeed Thank you very much indeed. yes rĩu kama igua tamutare horo mucibi ucio riu niĩ kĩndũ kĩrĩa ngwenda mwana wakwa mũkanda ũcio ũtiage nyũmba Mukanda. acha mũkanda ũrikwenda no Johana mukanda tutikuwenda riu ndugacoke ukanda mukanda uyu niguo Simba mukanda uyu ubatio na thaa icio cinwo ruto gacinwo no Johana ubate ukira mucibi mwega riu ini aiko ndurakiwenda ndukiurute atiriri gitumikia mukwa gitumikia kamukwa gaka Hidira Johana ari weru-ini tiga kurehe horo wa Johana ti Johana umenye Johana ndanyuaga njiri uyu nanyuaga njiri Johana ndanyua cannabis uyu nanyua cannabis Johana ndanyua kaviena uriku ka ithe uriku ini timurenge ona utangikiohera haha uguo ithe tindirakwira timurenge ni uni chairman wa ngarari theri ni ngarari tondu riri ni urakuiganira good abore abocoke kiuri ni urakuiganira ukwenda ucio ungi ukwenda kutwara ku ya uso wa kururia we mwaka mweru mwareka wake nikiuria ni guturagwo ni akirigwo agukuiganaga ndunatinio ni mundu timutinie tukire mutina ukinyite na guku ni riri ni haria utegugikuigiro ndukuhete wega ni hindi woha
tiga kururia Ngoja cia ciothe nĩ gũthũkangia. tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno thiĩ gwa Promito na ihenya mũno nĩgetha nĩguo akoragwo hana mũrehaga kĩndũ ndarakĩenda ndarakĩka atĩ ũguo na tũgacokia ngatho na maũndũ mothe nĩ mekwagĩra tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno. Thank you for 300k subscribers na nĩtũtengerete mũno na njĩra nene nĩ mũcokagĩria ngatho cia mwanya tondũ wa wendo waku. Tũhoere njũkĩ nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. Nĩ ũndũ ũrĩa ndingĩenda ũndũ ũrĩa nguga nĩ kũhoithia na njuge atĩrĩrĩ ũrĩ Ngai wa magegania nĩ ũratũmire mũndũ ũgũtoka mũigua agĩe nyũmba na mũndũ ũrĩa ũtũmĩte agĩe nyũmba ĩyo nĩ mũndũ wĩtagwo Baba James Kagon Maina Promito. Nĩona mũndũ wa kerĩ agĩaka nyũmba ĩyo, nyũmba yakĩtwo nĩ Baba James Kagon na arauga James Kagon harĩa angenagĩria ũndũ ũmwe tu ndathiaga kũragia andũ tũgekĩreng'ania ũndũ tondũ mũndũ ũcio nĩamenyaga nĩarekagia kũmenya Kagon nĩarekagia kũmenya atĩ James Kagon nĩarekagia kũmenya atĩ athiĩ kũria andũ arĩa egũtuĩka haro niĩ na maũndũ maingĩ kuga guo oro ũguo na njokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mũndũ ũcio gwĩtwo Baba James Kagon gwakĩra mũndũ ũgwĩtwo Kamũigua nyũmba ona inyuĩ mũrĩ andũ athũita na andũ a Gaitheri nĩ mũrĩonaga nyũmba ĩyo. Niĩ ndirĩ ũndũ ũngĩ nguga Ngai ũrĩ mbere na njokerie Baba James Kagon macoke Nairobi na Nairobi nĩ mairo nyingĩ kuma haha ona tigarĩ macini ũngĩrwo thiĩ magũrũ no ũthiĩ thukũ hakuhĩ inya ũraragĩrĩra. Niĩ ndirĩ ũndũ ũngĩ nguga na njoke njuge mũndũ ũgwĩtwo Ngũgĩ wa Karanja nĩatongoragĩria mũndũ ũgwĩtwo James Kagon maũndũ make o ũrĩa endaga. Niĩ ndirĩ maũndũ mangĩ nguga ũguo na njuge amen. Etagwo Samari. Mahoya ma Sama. Thank you. Tũgũcokerie ngatho cia mwanya mũno twĩrĩre hĩndĩ ĩngĩ ngĩnyĩra rĩrĩ. Ndahoithia ũndũ. Aca nĩ watwarithia wega mũno nũ ũraiga ndũhoithĩtie wega. Ndauga nĩ Samari. Thank you. See you next time. God bless you.